Orere arutwo matanyitwo gucokereria mathukuru-ini muthenya wa rucio. Aciari ni moritio gutigirira ciana ciao ni ciacokereria. Kuringana na gikundi kia andu a wendi mwega kuma Mathare kaunti-ini ya Nairobi kiria gitambulikanite ta Canada Mathare Education Trust kiugite kurumirira wagi wa mbeca, aciari aingi kuma icagi-ini ni makoretwo makiaga gucokia ciana thukuru-ini kuria gikundi giki ikoretwo gigiteithiriria ciana ta icio. Mwana uria mucie uria arahota guteithio ni sponsorship ta organization ino itu kana ona guthomithio ni muciari wake orere githomo na hinya na bata muno to githomo nikio kingiota kumuteithia korwo na maica mega haria gabere. Ndakena no ndo ndirithite gukorwo cukuru muthi ndarikia wega no ndo guti mathina ma mbeca marariha fee yothe na makanina mathina mothe ma mbeca. Ukinyaniria na riu ciana makiria ma 200 ni igunikite na uteithio wa mathomo guku arutwo 30 mari thukuru-ini cia university makiuga ni makoretwo mamukirite aciari aingi aria maraikia ritana ria uteithio riu makiuria andu a wendi mwega guteithiriria arutwo ta aya. No nyende kuhoya onjoria aria me guku bururi-ini witu wa Kenya mote guka tunyitanire nigetha tuhote guthomithia ciana citu nogo niguo tungihota kunina thina wici na maundu maria mangi maingi. Imetusaidia sana maana mimi ilichukua mtoto wangu 2020 for now ako form 2 na nashukuru Mungu maana wametoa wazazi kwa shimo yenye hatungetoka. Uteithio wa mathomo kuri ciana cia icagi-ini ikundi giki kiugite ni njira imwe ya kuhukia ciiko cia wikinaĩ iria ikoragwo igitabanio icagi-ini ici. Ngiribotera Kameme TV Returako ni Wanjiru wa Foro.